Rungu rwa uhoreru wa mutito uyu wa Mau kaunti-ini ya Narok nikuo andu mataramenyekana maratabanĩirie gĩko gĩkĩ gĩa kũraga imwana igĩrĩ. Kuringana na komishona wa kaunti ya Narok, imwana ici irerĩkana irathiĩte kũrĩithia mutito-ini ucio na rĩrĩa ciraregire gũcoka niguo andu maranyitanĩire na maafitha a borithi gwethana nao. Na hawajulikani waliwawa katika hali gani, kwa sababu eneo ambalo walipatikana ni eneo la msitu ndani ya Mau Forest. Mĩĩrĩ ya imwana ici yonekete na nguraro itiganĩte, gũgĩkũĩrwo kwahota gũkorwo maroragirwo ta njĩra ya kwĩrĩhĩria mbara-inĩ iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere gatagatĩ ka ndũrĩrĩ igĩrĩ mwena ũcio. Mmoja amekatwa na upanga na mwingine alikuwa amepigwa mshale. Hiyo sio kifo ya kawaida, ni kifo ambayo imesababishwa na mtu mwingine. Uchunguzi unaendelea mpaka tujue ni nini imefanyika. Maafitha matiganĩte a thirikari nimakoretwo magĩtabania mĩcemanio ya thayũ mahinda kwa mahinda niguo kũnina wagagu o wothe ũngĩkorwo kuo. Tumekuwa na mikutano ya amani kufuatia kamati yetu ya security ya county na hata National Peace Building kutoka ile ya wizara yetu ya Nairobi wamekuja hapa na community bill waka sign a peace accord. Mweri ũmwe mũhĩtũku andũ nĩ moragirwo na angĩ magĩtigwo na nguraro njũru nĩ ũndũ wa mbara cia kĩndũrĩrĩ iria ciĩyumĩragia mahinda kwa mahinda mũhaka-inĩ wa kaunti ya Narok na Naikuru. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.